Mĩhang'o ya wonjoria wa indo iria ciumaga nja wa bũrũri ya gũthingitha makĩria kũngĩtuĩka dola ĩgũthiĩ na mbere na kwambatĩra. Onjoria arĩa magĩraga indo kuma nja wa bũrũri makiuga rĩu nĩ kwanjĩtie kũritũha. Thogora wa mũtũrĩre wayo gũthiĩ na mbere kũhatĩka Kenya kuona rĩu dola ĩkinyĩire ciringi 145. Tũgĩtara ngari ĩmwe mbeca iria mũndũ aragũraga mũrigo agwa kuona baida gũkũ mbeca ici ciothe irakuo nĩ dola. So tũngĩhoya thirikari mageria ũrĩa megwĩka, nĩ tũramenya thirikari ĩno ndĩikarĩte mũno, ĩna matukũ manini, no na kũhana ũguo maingĩrĩre wonjoria-inĩ, tondũ maũndũ marĩa tũragerera ithuĩ onjoria tũragerera nĩ ũndũ wa kũhatĩkwo nĩ dola. Onjoria marauga nĩ mekũremwo nĩ kũrehe indo tondũ magĩraga indo na ngombo ĩrĩa dola yambatĩra, onao makahatĩkwo mwena wa mĩrĩhĩre, gũkũ makĩongerera ona mabengi maingĩ matirĩ na dola. Wagi wa dola nĩ ũhotometie biacara na kũndũ kũnene mũno. Tarua etora privare mwe ona wana wahura thimu tarua korore kora Uganda na Tanzania ugakora dola guku A145 kora order A142 ugwo ni kuga kwina thina ugwo thirikari no ikwenda hiuhia mituke tondu wana yaga korora maundu ma no meguthima githiaga iguru taru mundu uragura murigo to Uganda most of the products ya to importa ga kuma kore ona irio urakora tumafataraga currency ya dola na wathi efegi uraheo limit doge keria giri ithano and a maximum of $10,000. Ogwo korore da kogura murigo wa dola ta 2030. Uratik a whole week. Na omuthenya kwina challenges to ndu muthi okogura dola. Taru omuthi the current rate ya dola omuthi equivalent dola mwe equivalent na shilingi 144. Mahinyĩrĩrĩkĩire kuongerera thogora wa indo makinya gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo mathingie mathenya ma kũgũra indo na thogora wa igũrũ mabũrũri-inĩ macio. Wona wagĩra murigo gũkũ ũgakorwo mbeca ci igũrũ mũno. Ũguo kabindwo nawe wona woka ũgakorwo ũkĩendia mũrigo mbei ya igũrũ. Na rĩu ona no tũrona ũguo wananchi nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte na no mahĩtia. Rĩu tũroria thirikari korwo no ĩhanyũkie maũndũ megiĩ ũhoro wa maũndũ ma dola matirathiĩ wega, tondũ okorwo nĩwe wathiĩ bengi, ta rĩu tũheane ngerekano bengi iria cigũkũ, ũrakora dola ona ndũngĩona ũraheo dola 10,000 tu peke yake. Icio ona nĩ ikuivanĩte na ndũngĩhota kũhũra biacara, tondũ no ũkĩhoire thikũ igĩrĩ kana ũhoe thikũ ithatũ nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩhũra biacara. Ũguo naguo o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩhĩtũkagwo nĩ mahinda gũcererwo, atĩ hĩndĩ ĩrĩa wambuka dola ũkaigua waheo dola 10,000. Ũguo nĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ ũrathiĩ ũgakora naguo mũrigo bado still no wahaica, tondũ nayo dola ĩrahaica o mũthenya o ũrĩa kũrathiĩ gũgĩkĩaga. Irio ta mbembe, nyanya, itũngũrũ na waru nĩ gatagatĩ wa indo iria onjoria aya marehaga thoko-inĩ rĩrĩ bũrũri ũkoretwo hatĩkĩtwo nĩ wagi wa imera. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.